nĩ arimũ magĩthaithanĩrĩra kũrĩ thirikari makĩenda mathamio. Agnes Tapalwa, ũrĩa nĩ mwarimũ kaunti-inĩ ĩno, arakaĩra komishoni ya motungata ma ũrutani ĩthamie arutani arĩa marĩ mwena ũcio na ĩmatware kũrĩa mekũhota gũtungata matarĩ na wagagu wa ũgitĩri wao. Muweze kututoa Marsabit County na muweze kutupeleka pahali ambapo tutafanya kazi tukiwa na amani. Arutani aya marauga maratharĩkĩrwo marĩ kaunti-inĩ ya Samburu na Marsabit kũrĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũkireire. Amwe maikaraga Samburu no marutagĩra wĩra wao kaunti-inĩ mariganĩtie ya Marsabit na magatharĩkĩrwo magĩthiĩ kana makiuma wĩra. Arimũ aya maugĩte nĩ maragerera kĩgirĩko-inĩ kĩa ũhotomu wa ũgitĩri kwaga gwĩtĩkĩrĩka nĩ arĩa maikaraga Marsabit o hamwe na tharĩkĩra cia aici a mahiũ. Dickson Lenagori augĩte atĩ mathĩna maya nĩ maratũma maremwo nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kawaida kazi ya ualimu ni kazi ya kudeliver na ukiwa na shida kwa akili ama ukiwa na stress ya insecurity, hata ukiwa kwa hiyo shule you are delivering nothing. Rĩu arimũ aya merũmĩte kĩni makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra gũthomithia akorwo TSC ndĩkuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. We have given our all the security apparatus and all the people until Friday. If our issues has not been tackled, we are not going to Marsabit County until then when our security is being guaranteed. Mũbunge wa Samburu ya gatagatĩ Jackson Lekimontare nĩorĩtie thirikari ndĩkahũthie kĩrĩro kĩa arutani aya. Kwa hivyo sisi tuko tayari kukaa na vijana wetu, hatutaki waende tena huko na hatutaki tena kupoteza mwalimu mwingine. Kwa hivyo ndio tunataka kupeana ujumbe kwa TSC watoe walimu wetu huko mara moja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.